ũgima witũ wa mwĩrĩ na nĩtũkorwo tukirora mĩrimũ ngũrani na ngũrani ta kimwe gĩthirwo kana mweri mũthiru turarorire mũrimũ wa cancer turaũthirania turarutia cancer turarikia tukenderia cancer ya nyondo tuka cancer ya mũthiori tuka cancer ya njĩra ya irio na tukiri na cancer ya cervical no antwarikania na ũhoro wa cancer umuthi turenda guthoma ũhoro wa mũrimũ wa cukari tumenye mũrimũ wa cukari nĩkĩ mũrimũ wa cukari wambĩrĩirie kũ mũrimũ wa cukari nyitaga ũ nĩ mathĩna nĩ maũndũ marĩkũ meragwo megie mũrimũ wa cukari tondũ nĩguo ciga mũndũ na kĩronda ndahonaga angĩ maigaga atĩ cukari ũrehagwo nĩ kũrĩa cukari mũno angĩ maigaga ngongekatie maũndũ macio mothe nĩ maũndũ tũtigĩrĩre nĩ twataũrĩra mwĩroreri witũ o harĩa ũrĩ nĩgetha amenye atĩ mũrimũ wa cukari ũkoragwo hana atĩa rĩu gĩtwĩre marĩtwa maku na nĩgetha tũkĩanjĩrĩrie Jitago Dr. Consolata Wajiko Mwangi na ngoragwo private practice ngoragwo na clinic yakwa on Gong Road hakuhĩ na Lenana School ĩtagwo Lenana Medical Clinic where tuonaga andũ othe ciana na andũ agima nĩ family practice medicine. Haya turetirĩrie ndagĩtarĩ mũrimũ wa cukari rĩ nĩkĩ mũrimũ wa cukari oroguo uretwo mũrimũ wa cukari tondu cukari nĩ ũingĩhĩte thakame-inĩ na cukari ũraingĩha thakame-inĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ no gũkorwo rwariũngũ nĩruo rũkoragwo rũkĩruta insulin nĩyo ĩkoragwo control cukari ndũkahaice thakame-inĩ nĩguo ũyũ nĩ mwĩrĩ tũtũmĩre ume ũrĩ na nguvu ĩrĩa tũgũtũmĩra tũgĩe na hinya tũhote gwĩka maũndũ maitũ no ukoragwo ũrĩ maita merĩ kũrĩ hĩndĩ ũngĩkorwo rwariũngũ nĩ rũthũkĩte rũtiraruta cukari na ĩyo insulin ĩyo diabetes tũmĩtaga type 1 diabetes mũrimũ wa cukari ũcio type 1 nocio mũno wonekanaga twana tũnini kana ta young adolescents naguo nĩ kũrĩ ũngĩ naguo wĩtagwo type 2 kana no wĩtagwo adult onset diabetes ũyũ mũndũ nĩ akoragwo rwariũngũ nĩ ruo pancreas nĩ rũraruta insulin ya kũigana kana ĩkuhĩrĩirie kũigana no mwĩrĩ waku ndũroya insulin ĩyo ũrĩa yagĩrĩire ĩmũhũthĩre ũrĩa yagĩrĩire nĩguo ĩnine cukari ũcio wĩ thakame-inĩ ĩũtware ĩyo nĩ type 2 haya ũtiganu wa type 1 na type 2 rĩ nĩ ũmenyekaga kũringana na andũ arĩa mararwara kana no ũguo atĩrĩ atĩ gũkorwo rwariũngũ rwa mũndũ ũmwe rũtiraruta insulin na rũngĩ nĩ rwaruta no ndĩrateithia mwĩrĩ no ũmenye tondũ tarĩu ũngĩona mwana mũnini okĩte na mũrimũ ũcio wa cukari rĩ mũno nĩ ũgũkorwo ũrĩ type 1 ũngĩona rĩu mũndũ mũgima nĩ ũgũkorwo ũrĩ type 2 no rĩu nĩ ũrathirĩgio kona maũndũ macio nĩ marathirĩgio magakuhanĩrio ũgacoka ũkona rĩngĩ mũndũ mũnini nĩ agĩire ta type 2 rĩmwe na ũgacoka ũkona rĩngĩ mũndũ mũkũrũ nĩ agĩire rĩngĩ ta type 1 nĩ ithimi rĩu cigũtũma ũmenye nĩ ũrĩkũ na tũcoke hau ha mĩthemba ĩno ya diabetes mũrimũ wa type 1 ũnyitaga ciana cigana atĩa kana ciana ciĩ no kũrũigana atĩa ta mũno mwana nĩ ũkuona ona ndakinyĩtie mĩaka 10 ona harĩ hĩngĩ ũngĩona even ona mwaka ũmwe mwana nĩ ambĩrĩria kũrwara na thikororo gũkonekana arĩ na thĩna ũcio wa cukari tondũ gũkũringana na nĩrĩ rwariũngũ rwake rwathũka na gũtirĩ mũndũ angĩgirĩrĩria kũrwara rwariũngũ tondũ ũcio nĩ mwana mũnini ũrĩa gwĩkaga mũno kĩrĩa kĩongagĩrĩra kũrwara rwariũngũ rũrũ rĩ nĩ mwĩrĩ waku mwenyewe kinga yaku ĩrĩa ũkoragwo nayo handũ ha gũkũgitĩra rĩ ĩgakũgitĩra we mwenyewe rĩ ĩgathiĩ ĩkahũra kĩga gĩayo ĩtagĩrĩirwo nĩ kũhũra ĩkahũra rwariũngũ ĩgathũkia harĩa insulin ĩkoragwo ĩkĩrutwo rwariũngũ-inĩ rĩu hau ndũngiuga no ũrigĩrĩrie ũcio rĩu wa type 1 ndũngiuga no ũrigĩrĩrie type 2 no tũrigĩrĩrie na nĩyo ĩkoragwo ĩ nyingĩ tondũ ũngĩrora ta gĩcunjĩ ona type 1 ndĩkoragwo ĩ nyingĩ mũno ta type 2 ĩkoragwo ĩ gĩcunjĩ ta gĩa 10 ũguo harĩ igana no ĩno ya kerĩ ona nĩ ikinyaga gĩcunjĩ 85 harĩ igana nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ nyingĩ na ĩno rĩ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre witũ ũrĩa tũraikara irio iria tũrarĩa maũndũ marĩa tũreka akorwo nĩ ta rĩngĩ we ũgĩũka gũkũ wĩra-inĩ harĩa umire ũthirio 50 meters ũingĩra ngari yaku woka wa drive woka haha wakinya haha wauma ngari nĩ 50 meters ũtinde ũkĩruta wĩra harĩ handũ weka mazoezi hatirĩ handũ weka mazoezi rĩu indo ta icio ũguo na rĩngĩ akorwo nĩ ta irio iria tũrarĩa nĩ tũmenyerete mũno kũrĩaga fast food tondũ wa haraka andũ matirĩ na mathaa maiganu na andũ angĩ magakoragwo akorwo nĩ ta hwaĩ-inĩ handũ ha kwamba kũgera mũciĩ nĩ agerire njohi-inĩ nĩ anyuire njohi nĩ arĩire irio iria itagĩrĩire ti balance na itirĩ na mboga mĩrĩre itũ na mĩikarĩre itũ nĩyo ĩratũhe kĩrĩa nĩrĩyo ĩratũhe mũrimũ wa cukari
Mũrimũ wa cukari wa type 2. Koguo tuge atiriri ona nĩ turere ithuĩ enyewe. Tondũ mũrimũ ũcio no ũrigĩrĩrio korwo no tucenjie mĩikarĩre itũ. Haya rĩu ndagĩtarĩ rĩ tatwĩre atiriri mũndũ arwara mũrimũ wa cukari nĩ ũhonagwo? Mũrimũ wa cukari ndũhonagwo, ũgũtũra naguo, no rĩu wega waguo ũngĩmenyerera cukari wega ta nyambe njokerie mũini ũcio ũkũinaga haria kĩũria kĩrĩa ũngĩmenyerera wega maũndũ maya tuge turauga atĩ akono kĩronda warwara kĩronda gĩtikũhona akorwo we nĩ ũmenyerire cukari waku wega ũngĩrwara kĩronda ũkũhona ta mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ cukari waku nĩ ũmenyereire no akorwo tamenyereire cukari waku kĩronda kĩu ona nĩ gũtũme kinyo no tinio kũgũrũ. Koguo mũrimũ wa cukari kĩrĩa tũgĩka nĩ kũhota kwamba kwĩgirĩrĩria na ũrĩa tũngĩhota gũikara naguo. Ũrĩa ũkũhota gũikara naguo no umenyerere no thiage kliniki yaku uthiage kuri ataramu ungika maundu macio ni guikara ota mundu utori ungi na miaka yaku ukinyio kuruine ota andu ari angi ona kana karwari type 1 no gature muturire wa kawaida nginya gagakua fata no gakoro ni kararumirira kliniki ciako na ni kararumirira mawaida kare karaheo ni arigitani tatwire mathina ma mũrimũ wa cukari ta mariku mathina ma mũrimũ wa cukari ni maingi mundu arwara riu kiumbe taru mundu arwara ni makoragwo mari maingi tondu ringi ono gikamenyekana already ni ukoragwo uthukitie ringi ciega imwe cia mwiri taru ugu turauga ringi akwo ni ta kironda na ta kiu ringi cukari wahota rimwe na andu muthenya ule mundu wa mbere mundu akoragwo amenya fiu ni ari cukari mundu ndakoragwo no amenya ti handu haratura nduraturwo ni handu mundu aturwo ni handu ringi nduraturwo ni handu no ringi wahota kuigwa ni uraigwa torenda kunywa mai maingi muno gukira kawaida wacoka ukaigwa ni urathi fata munini muno gukira kawaida no we ukeira atiriri aca ni mainywire no no kaga guthi thibitari ukayuna ringi ni urahuta muno ni uraririo gukira andu ari angi muno no ugakorwo we ndurecirie tondu hatiri handu haratura na ringi wahota kuona mundu ucio akoni mundu urari na kiro nyingi ringi ni ciambiriria kugwa tondu cukari uri ari naguo na ndurakika atia ndurahuthika riu mundu uyu ambagiriria ringi ta muno ringi tumonaga thibitari ringi mundu okite cukari uhaicite muno agakorwo ringi kinya riu ni aremirwo ni guthinia kiri atia na no athie koma ni erigirwo riu agioka thibitari bugithimurura kumbe ni cukari na oingiaria na marahuthira dawa kuri nake athiri ahuthira dawa aga ringi gutwarithania na uria athitwo ni murigitani wake irio ciage kuhanana cukari ugathio ci na kesho no ke thibitari atekuigua ona gutuika ringi ahota guka ringi wone ndaranyitithania raini wega ni taragwa ni araigwa tarenda kuira ngoro na ke maundu macio na ni cukari wake uriki thi mwathi kuya kone ta pause thakame yake urira ateme ugakorera iguru muno ucio nake thina wake ni cukari ari naguo no ni acokire ahingicania mathani handu kana ringi ni wa njohi athiri anywa njohi tondu njohi nayo ni gwithagia cukari ni anyure dawa cia diabetes ni ciragwithia cukari acoke athia anywe njohi ni ciragwithia cukari mundu ucio ukamwona thibitari koguo cukari ukagwa thio rimwe wothe haya njuri atiriri kwi muhuhu koragwo kihunjio wigie mũrimũ wa cukari na maundu mamwe ti mama ona mekitwo na uthuthuria wa science eta mariko megie mũrimũ wa cukari ungenda andu mataukwo na matige kwira ukorwo ni muhuhu taru andu ni makoragwo magiciria tiriri muno mũrimũ wa cukari urarwara itonga ni ndingirwara ndire grupu iyo nona ni ndire grupu iyo ya andu aria makirwara ni acio angi makirwara no kaigua kinya maugage ona ni maraheana ngerekano makauga no na gitonga kina ni arwarire mũrimũ ucio wa cukari aca mũrimũ wa cukari ri ona ngithie ona kuria ona informal settlement ugukora andu mari na mũrimũ ucio wa cukari tondu ni macenjirie ki lifestyle no kwa kinya mundu endagia mboga haria na ni agire mũrimũ wa cukari tondu arauma nyumba agathie kibanda-ini giake kia mboga haria egutinda hau akire irio ciake na fast food na ki athie uguo weka uguo miaka ithiete 5-10 ri nake ni agia cukari ugacoka ningĩ ukona andu macoka makona mũrimũ uyu ni ta wandu akuru tandano rimwe mundu okite ringi kliniki-ini mwamuthima mukone na cukari na mundu uyu cukari wake uri iguru na mundu uyu ri ari na miaka ta 27-25 na ni mukorwo na hinya muno gwitikira tondu ni moe ni cuwe wagirirwo ni kurwara tiwe ni andu aria akuru marwaraga ningi rwara atia na mundu ucio ugika muiguithia fiu uria anyitite mũrimũ ucio ni akoragwo eregete no riu mungicokanaga thutha muone uria araikarite lifestyle iria araikarite ni kuona niwe murehereire ningi taru angikorwo ni uri
na ringi andu nimakoragwo makiuga atiriri ni ndingigia tondu gwitu riri gutiri diabetes no ko niwe wa mbere kana ringi ta hindi no ri andu matathiaga thibitari muno ri ringi andu makwira andu makiuga ni malaria ni typhoid no ringi mundu acio akwira ni ki ni cukari we konaga tondu gwitu gutiri family history gutiri mundu ri wa korona murimu wa cukari ri ni ndingikorwo naguo riu we ona ndureceka ndurathi thibitari ona no twari andu angi mathi makarorwo no we ndurarorwo no agweta horo andu kurorwo na mundu agire kurorwo maita maigana mwaka kana kahinda kaigana atena tari murwaru kirorwo murimu wa cukari tariu ngirorwo woneke nduri naguo ri ni wagindo ta every ta 6 months uguo ugathie ukarorwo ukoneka kana naguo murimu wa cukari useka gwatia mundu ni gacindano mundu athecagwo akoni takara gathakame tu kanini gakoyo gagikiro ka macini ni gagatwira ithomagoro hau koguo na kindu koraro ona ukuni ore kirarorwo hau ona nyumba no urorere no ukona ka macini ni urarorera nyumba chemist ni thiko ici mena macini icio o handu rohothe no urorerwo thiko ici macini to ingihire na njoke njuge kurora cukari ti nduri iguru uguo ni ta kindu 150 kurora cukari guku tauni-ini cingigana tu ni no menye irio uraria na nyama choma na irio uraria ugithukia mwiri waku ukuhuthira mbeca nyingi gukira kurorwo ukarwara ukahuthira nyingi guthondekwo tondu murimu uyu ungiaga kurora wega no ngia kurumirira ni murimu umwe uri goro muno na ni uragaga uri ona taru maundu mamwe mahitgicanaga ri no guthukie maitho kinya uhane no ora maitho drone ringi uri uronaga kana vision yaku rira hanaga ni yagwa drone wega no eguthukia ugia na murimu wa ngoro tene ndwari na murimu wa ngoro no wagia na diabetes ni cangagira muno guthukia tumikiha tutu tutwaraga thakame mwiri-ini yathukia tumikiha turi ukagia na thina wa ngoro na ndwari tene onako ndwari na high blood pressure thakame guthii iguru ukaigua ni ya haica ndwari na thina wa higo no wagia thina wa higo na no uthie kinya higo yage kuruta wira wiguage ni turakwira we wagirirwo ni gwikiro transplant na riu toria mutumia ucio ekugite ringi ni ugire kironda gia kuguru ni kiregire kuhona ukaigwa riu ringi no gitinirio kuguru no gutinirio haya ni wega muno ndagitari kai murimu wa cukari twaranaga na murimu wa gutengera thakame muno ona kuri uthuthuria maugago na haria marawikirira makio classify makauga twagirirwa kio ni kuga murimu uyu ni wa tumikiha twa gutwara thakame tondu wanyita buni muci wa cukari waga kumenyerera ni wathukia tumikiha tuku twa gutwara thakame na onako ndwari na high blood pressure kuhaica ni ya haica na ngoro ni wathukia ni ya citwaranaga uguo no ngiumenyerera wega no wage gukinya hau no andu ingi uria tuonaga tari guku Kenya mage murimu wa diabetes kuria marumagirira uria magirirwo no aria matarumira mwagiririrwo mwathianga nake miaka 5 okire na diabetes riu ni agia na uyu ungi naguo wa pressure ni woka niguo hypertension haya tabicoke hariri tarugi kora mundu murwaru murimu wa cukari ri ingimuthaitira atia tarunya ni yanga ndora jagi ni yanga ngadaraga kerigo ingimutaithia atia ni hakoragwo taru ungikoro wega no kumutwara thibitari tondu no hakoro mundu ena murimu wa cukari no hakoro no ukoro te kumenya wega kana cukari ni kwaico haicite kana ni kugwa gwite no ni ukoragwo hari no gwati muno angikoro ni kugwa ugwite tondu angikoro ni kugwa ugwite no wagirirwo ni umugurire kindu ta cukari anginywa hindi na ihenya kana soda tere angikoro na cukari anywere hindi uyu ungikoro kimenya niki ungikoro kimenya ni uguo no wega ni kumutengeria thibitari na mundu tocio ari kana ni wa uthiete thi kana uthiete iguru mundu cio ni endaga mai ungikorwo na mai no munengere mai maingi na ihenya kamwiro mutwarite no hota kumenya uthiete thi kana ugathi iguru na ndari ndagitari nituge ni mundu wakora na wiragwo ni ari murimu wa cukari ngomenya te kandi kugwa wagwo kandi kuhaica wa haica no umenye tondu wariri tondu uria taru angikorwo ndagwete fiu ni are yari no murie areigua atia taru angikwira atinda agithifata maita maingi ni areigua ni mungaru muno atinda akiria muno hau ni ukumenya ni cukari uri iguru abo muhe mai maingi ono kimutwaraga thibitari naguo uyu ungi uthiete thi ringi akoragwo ni taraina ina kaundu ni arathithina kaundu ni areigua riera titari raingira wega mwiri-ini ucio
nake aheagwo gacukari no ona no urume cukari ngundi umunengere ndagitari tota uko murimo rega tuhota tukoyashira todo shira ningi muno seje ukadini wa studio na mathina maria niko jirete ko godie fata maita maige nake ni mathina mariko mage murwaru ageragira hindi ya rora murimo wa cukari tondu murimo wa cukari ni ndakwira ni uthukagia immunity ukambiria kugia ironda no wathukia tumikiha tutu tunini wambia kurwara mirimo ya ngoro no ugie kina stroke ona stroke murimo wa cukari ni ugukuhe ucoke kuria akoni ta ndu tarume na tondu cio ni irathuka hari ukona ringi nake akoni hinya wa mundurume ni urathiothiete thi na nona mundurume hegukinya hau nake nuonago nake mwene we ndareitikia tondu onake ni kwambiria kuyagira bata hau hakinya no takoni arumire cukari ni arumirire kurura cukari wake wega ndagirwo ni akinya hau akoni hinya ta wake wa mundurume guthiaga thi kuri hindi ngi wonaga akoni ndu wa nerves uri ithire akoni ta mundu agiukira kiroko we ni ukagira akoni ukira na aramu ugatengera bafu githamba na ihinya ukona mundu wikarite na cukari utari muthondeke wega hindi ndangihota gukira uguo tondu nerves ciake hari uria cithukite athi gukira uguo pressure uria yagirwo ni kuraisi tondu ni agiukira ikaga ukona rigiona no eki atia no agwe no arimo ni gukira na ihiyo mundu ngiagire mu ni gukira kugo na mundu wa murimo wa cukari urenda kunjira ri no agwatihio no agwatihio mari mathina maingi muno na hindi no aragwa ni undu wa either cukari ni uthire iguru muno kana ni uthire thi muno kana ringi ni gukira rokira gitanda-ini athie maundu make riu acio mokagira kahora gukira kambaga ikara thi hanini niguo pressure yake igagiuka wegoria yagiriria agicokia githio robafu kahora tariu angikoro kuri ungikoro ndangihota gukira uri ungiukira no agwethi na atihio na riu kamwira mumenyete tariu agigatwara thifeta mundu tararia ri no amenya ringi na ringi ona ringi mundu ndandikite handu ni ari thina wa cukari inyumu amwe mamurehe mutiwe niki no yoye kahinda kaigana ona kamwira ndu mamenyete niki kiuru nake na riri tareke tuyuria tiriri wajira murimo wa cukari ri ndohonagwo no ni kumanage mundu wa umanager ni umanagagwo na murimo wa cukari ri umanagagwo ni mundu umwe umanagagwo ni andu aingi tondu tariu ri muthenya ura warwara ona muthenya ura warwara cukari na wadaga no so wina murimo wa cukari ri ndagitari ni eguguthondeka kwire ni urinyuaga dawa ici no ricinyuaga na guthiaga uu hau ni ugucoka witiro mundu uwi horo wa diet mirire ya irio uthomeire akwire riu we tondu urariaga mboga kiasi giki no wongerero wagirwo ni kuriaga uu ndani yaku yagirwo ni kuriaga uu heindo gucenjia cithiage uu mundu ucio ri ni onaga andu angi to ni arithiaga thibitari ya maitho akaroragwo kana ni arathuka maitho kana ndarathuka maitho ni undu wa cukari ni arithiaga thibitari ya riri ya maguru kuri andu makoragwo na metago podiatrist ni makoragwo makirwa maguru macio ugima wa maguru macio mahana atia tondu riu na cukari ako cukari waku ni uraurora wega ringi no akwire ukagatu ukaroro rimwe rita mwaka no angiko cukari waku nduri mwega no wone kinya ni arenda gukuona maita maingi niguo akohe kindu kirathuka maguru-ini ringi makaruta mageka atia uguo na tariu murimo ucio utambite atia Kenya ngimo ngitwa kurora kuringana na uria wonete ugukora ni urongerereka kana murimo ucio cukari uhana atia ici miaka ta kindu 15 iyo hitukite murimu uyu no wongererekete na njira nene muno na muno ta ona Kenya yothe na thĩ yothe ni kuongerereka na muno ta ona ta centro gwitu ni kiria ni utambite na njira nene muno tondu andu magicenjagia mikarire yao andu a centro ni macenjetie muno magathie guikara ita athungu ni macenjetie muno tukaga gutiga kuria kinya irio cia kienyeji tugathie cingi ungikoro ni hindi uranyitania na ithuĩ turarĩrĩria uhoro wa murimo wa cukari twina ndagĩtarĩ Consolata arateithia gũtaũka uhoro wa murimo wa cukari no kĩu murimo wa cukari nduhonagwo no uhote kwĩgitĩra na gwĩka na gũcenjia mũtũrĩre waku na wamenya wĩnaguo ukamenya maũndũ marĩa ũrĩkaga na nĩmo tũracoka twarĩrĩria tũgĩcokereria maũndũ megiĩ murimo wa cukari nĩatĩa wagĩrĩire gwĩkaga o mũthenya nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ cukari waku nĩ waiganana na nĩ waikara wega na no wĩikare mũtũrĩre waku kawaida ona ina murimo wa cukari reka tumenye mathina maria mageragira andu aria maramanage murimo wa cukari ndagitari nego koragwo na riri
murwaru we mwenyewe rĩngĩ ndaretikia nĩ umuthimire na nĩ umwirire nĩ uyu ari naguo akauga rĩngĩ hahota kwaga gukwira wende gukwira no rĩngĩ nĩ umubukire kiriniki-inĩ no akaga guka tondu we arageria maundu mangi kuri andu marageria miti shamba ni marageria ungi na kuri kinya andu metikitie ni kugite uhoro wa meats kuri ngoma koragwo makiuga giki ni gikoma ni gicaitani ni giguthi ni giguthira riu ndaroka kiriniki-inĩ yaku ate kwenda guthi kanitha kuhero nde kwenda guthie thibitari ni mekuga uguo ni ona no akora kiuga ndahitanie na mundu ni anjikeirie ona kuri andu mauga ni anjikeirie kuri ndurire ngiciugaga ametupiwa ni guikirio ikeirio riu kindu ta kiu riu kiriniki-inĩ ndarafuata ugacoka riu akoni ona ni muguikara thi nake akero uria egucenjia lifestyle yake akoro ni maikaria thina dete cia ni amwira uria riri agacio ciake icio ciothe agacigana kuu thutha agathie na mbere na muturire wake uria araturaga naguo ndingi ona no akori nginya aranyua dawa no kinyuaga dawa hari maundu wagiririo ni gucenjia ndingi we agetikia dawa muno akaga gwika atia ningi gucenjia muturire wake gucenjia muturire wake igithiaga oro na mbere ningi riu akoni ta thibitari ni akoni ta ici cia riu cia thirikari ringi gwakorwo gutiri na ataramu akuigana gwakorwo gutiri na ataramu akuigana riu andu ringi maroka mari aingi moka mari aingi ringi ona murigitani ucio akaga mathaa mothe ma kumurora wega akahitukira na ihenya no me hari yendage gwakorwo uwe uraroro we kibinafsi we mwenyewe shukari waku naki tugwika atia nawe na muturire waku hana atia niguo tugikuhe matara magakorwo mekete atia mahana-ine na hau tugacoka tugakorwo na awareness tutire awareness nyingi uri yagire ni haicite tito rera koragwo tene igakorwo ti andu othe mara ukuko wega akorwo ni we ni werire mundu wakinya mucii uriagio akoni ta muthuri agikinya mucii mutumia ndarenda kuruga irio ta icio irio iria erirwo aruge ni arona ni mureka atia ni muramuthumbura ko tangire ici turaria ni kitha ciothe uroka ukiugaga angandura ndurenda giki riu ucio ugacangirira kindu kirai na kindu kingi murimu uyu maita maingi tukiwona ni ukoragwo thiangite toria nguri to mundu araigua ruo riu mundu agiuka aroka uriria gite complications na niona kora rokite gatene mungiambia kumuthondekera kiwango kingitiru giki riu magokaga ringi kiriniki macereirwo ungimenya tene he undu ungiteithia oria wa umenya tene noguo wa uthondeka tene na noguo warigiriria complications tondu complications imwe ri ndungicenjia hari kuringana hari kinyite riu angiko mundu athukitie higo yake gutiri undu ungicenjia uge riu no amithondeka no ugiriririe guthuka muno gukira hau na ndagitari twaria uhoro atiriri twaririe ati murimu ndohonagwo no manejirwo no tungigitira atia kurora murimu wa cukari murimu uyu no twigitire turi ithuothe taru ithuothe tungicenjia mikarire itu tukorwo ithuothe ni tureka mazoezi ni tura exercise ako wona lift urathie akoni ta floor ya mbere kana floor ya mbere tiga kuoya lift wambate na tiga riu na murimu na mazoezi macio tiga ona guteithia tukurigiria murimu wa cukari maraguteithia kinya kurigiria mirimu ingi ni murariti horo wa cancer ona cancer imwe ni irigagiririo ni indo ta mazoezi macio ta indo ta colon cancer uguo ni kuona hari ora era shaga niguo uthiage thi irio nacio iria turaria twambe tuherere fast food tuhere fast food akoni irio tukageragia akoni ta mboga turari ici cia kienyeji na mundu ni agirirwo ni kumenyaga kindu gitago BMI yake kiro ciaku na uraihu waku ciratwarana atia ni wagirirwo ni ukamenya niguo wamenya ukamenyaga ndina kiro ta 5 iguru uria njagiriirwo ugeka uri ungihota ugwithagwithie kiro icio ungikoni uraikarira haria kiro ciaku iri na ni ureka mazoezi ni ukurigiria murimu uyu na njoke njuge mazoezi ni ma mundu wothe titwetagirire riria warwara ni ri wathi gwika ki ni ri wathi gwika mazoezi twagirirwo ithuothe ni turageria ta mithenya 3 hari wiki hari kaundu wekaga ga gwika atia ga gwika mazoezi ga kunogora kinya ciira na andu magatiga utithania na andu mundu na ruonaga nginya mundu ati ni handu hanini tarwege tuge atakuma hao muci guthii kambi one arenda kuya nduthi kana matatu ona matatu ringi niwonaga ringi mundu urauma handu ringi ni nuthu kilomita na bado no kuya matatu arihe ciringi 20 athi hau ndwagirirwo ni gwika uguo hau thie na kiria tembea ikira iratu cia rafa kana iratu iria sport iria
uraigwa ni wikarite wega nacio uthie nacio kuko murimu wa cukari kaingĩ na ithuĩ twĩrehagira murimu uyu ri ti kaingĩ murimu uyu type 2 diabetes ri tukoragwo twireheire nithu tukoragwo twireheire haya ni wega riu ni ngwanjia kuya ciuria ciaku iria tumite thini wa studio cige murimu wa cukari tena ndagĩtarĩ Consolata Mwangi na aratutariria uhoro wa murimu wa cukari wiko na kiuria gĩothe kĩgiĩ murimu uyu andika SMS namba ya SMS ni 22 SMS ni ngĩmũno cigĩrĩte thini wa studio na wetatumite thina mbere gũtũmana no twahingũre ya raini cia thimũ namba ya thimũ ni 0706535353 kana 0706525252 tuthome SMS ni nyingi muno ciukite thini wa studio haya riu ri tuguthoma uria ciukaga ciuria goko ciukaga nyingi muno ndagĩtarĩ hatirĩ na thĩna nĩ tũgũcicokia haya gĩthimi kĩega kĩa kumenya mũndũ na mũrimũ wa cukari nĩ kĩrĩkũ nĩ wawerwe kũrĩa mwena wa Naroko gĩthimi kĩega rĩ nĩ gũtũga uthimwo thakame na taru ndagĩtarĩ angĩkorwo na doubt ri nimeka kindu gitago fasting blood sugar iyo ni utari uraria kindu kiroko ugatarĩrio rita rĩa mũico rĩrĩa ũkũrĩa irio taru tugeta thaa 3 na rũciũ uthie thibitarĩ kindu thaa 1 thaa 2 cukari waku roro utarĩte kindu ri uhana atia rĩu ũngĩkorwo tatuge 6 na biro ni tukuwa nduri ugwati-inĩ wa diabetes no ũngĩkorwo we ni wa haicite gukira hau no ukorwo uri ugwati-inĩ wa diabetes na riu ni twagĩrĩirwo ni gwĩka test ĩngĩ nĩguo riu tukwĩre hari ukoragwo tondu hau utanathi muno ni ngũgweta kindu gĩtagwo atirĩrĩ hari andũ metagwo borderline diabetics ni ha gatagati cukari wao wa fasting ni mũhaicu hanini kana no uri wa random no ndũrĩ igũrũ muno wa kuga niki uyu ni ena diabetes na waya ri mako mari borderline ri kana meha gatagati-inĩ ri maga gucenjia muturire maga gucenjia maundu maria mareka athiaga ũguo wona mĩaka 3 ĩgĩthira mĩaka 5 ĩgĩthira ri a convert ri arugire mwena ũyũ ũngĩ ari na aya angĩ marĩ na ũcio wa cukari no thengio kĩndũ kwenda kuongerera hihi ni ndamwire 6 no tariu angĩko hengĩtagwo random tariu ro muthenya yonekane ũguo ngĩko ni ithiĩte igũrũ wa 11 ucio nake na mũrimũ wa cukari tondu scale ikoragwo ihana atia ikoragwo ihana atirĩrĩ cukari waku tariu muthenya wagĩrĩirwo fasting ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩte 6 ithathatũ nayo ya muthenya-inĩ ndĩagĩrĩirwo to nĩ ũraria ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩte 7.8 yagĩrĩirwo nĩ ikorwo ĩrĩ 3.5 guthi 7.8 ikoragwo ri hau riu muthenya ũngĩũka tũgũthime cukari tuone we yaku nĩ yakĩra 7.8 nĩ tũgũkwĩra thiĩ gũka rũciũ fasting twĩke test 7.8 gĩthimi-inĩ kĩu rĩ nĩ yakũonera cukari nĩ mũingĩ ciakĩra hau nĩ yakũonera mũingĩ cukari wa 3 cukari nĩ mũnini nĩ mũnini ni wega haya reke tuthie na mbere na guthoma ciuria ndakuria ciuria ciukite nyingi muno twetagwo Pastor Isaac ndaraiga kuria arandikira message yake arari atiriri kuri ciana njuĩrĩ no yonanie dalili gutunĩha kwaga gukura kana njuĩrĩ gũkũnjana aca ucio no akorwo na rĩrĩ na kindu kĩngĩ muno ndonagira njuĩrĩ-inĩ rĩrĩa ũkũigua ũhũtĩte muno thutha wa mathaa merĩ after kuria breakfast njega nĩ kuga wĩna mũrimũ wa cukari no ukorwe na mũrimũ wa cukari mundu araigwa kuhuta maita maingĩ na ni uraigwa ni ukurite irio cia kuigana yagĩrĩirwo athiaroro kana ari naguo Joria atirĩrĩ athũngũ nĩ marwaraga mũrimũ wa diabetes gũkĩra andũ airũ na nĩo marĩaga irio cia fece gwekire ũguo athũngũ nĩo mambĩrĩirie nĩo ona marĩ ũgwati-inĩ ta ithuĩ no nĩo mambĩrĩirie gũkoragwo na mĩrimũ ĩno ya cukari tene ona hĩndĩ itũ rĩrĩa twarĩaga irio citũ cia kĩndũire rĩ na tũtiarĩ na ngari na matatũ cia kũhaica barabara rĩ mũrimũ wa diabetes tũtiaũrwaraga tũramaumire thutha no rĩu athũngũ ũngĩona tarĩu macenjetie mũno ona gũkũ tũkĩra tarĩu ũngĩthi kwao kinya kĩndũ ona ta ice cream citũheaga ciana nĩ ũgũkora ta sugar free ice cream no ona gũkũ ndũngĩona ciothe cihana ũguo nĩ macenjetie mũno nĩ marathi macenjetie igwa nĩ mũhuka nĩ ũhoro wa matatu gwa andũ arĩa makora mũrimũ wa cukari marakaraga na ihenya nĩguo tarĩrĩa cukari ũthiĩte thĩ rĩrĩa cukari ũthiĩte thĩ mũndũ ũcio mwahota gũkorwo tũmũkĩaria kana mũhĩngĩcane kanyamu kanini wone nĩ arũga mũno gũkĩra ũrĩa kĩwango kĩu gĩtagĩrĩire
hau nima ona kiuga andu makigania haicia cukari ni akoragwo irritable ona uhaicite cukari uhaicite iguru kana uthiete thi mundu ucio ni akoragwo akirakara muno gukira andu aya angi hau nima mundu wa cukari angihota kwigitira atia maundu-ini ta mama kurakara na ihenya na hikinya andu aria maraikarania nao kana ithuĩ tũgĩikarania na tawe na mũrimũ wa cukari rĩ tũgiye gũgĩikara atia na gũgũtungata atia wega na tũmenye maũthĩna maku rĩrĩa ndũgakirakare tondũ wakirakare cukari ndũgũgĩhaica ni wagĩrĩirwo nawe umumenye na umukue ũguo ahana nake amenyerere cukari wake tondu angikorwo cukari wake we haria wagĩrĩire rĩ ndegũkorwo akirakara muno kana tacio angĩ uyu araiga atirĩrĩ Rwariongo ehe ni kiuria kiu nitũgũcoketie ũngĩaraiga atĩrĩ sugar levels cia mũndũ ũranyua glucophage ni ta ĩrĩkũ aradia sugar levels cia mũndũ ũranyua wajirire tu glucophage ta glucophage ĩrĩa ni ta ĩrĩkũ ekete oguo taru kuringana ikoragwo ringanite na githimo taru na glucophage ni ri githimo ni kuri 500 mg 850 1 gram riu ndungiuga mundu anywa glucophage agio ni gukorwo glucophage ni ikoragwo first line treatment ni dawa njega muno ona all over the world ikoragwo first line treatment wamenyekana wena cukari riu ndagitari niwe adecidaga yaku ni gukontrol neno akageria record ya control hota gukuongerera ithio no tugia gicukari wa kutagikorwo ri moru muno glucophage eiki no ithondeke no hari hindi cukari wa kungihaica kinya wongerero dawa ingi no riu ndagitari niwe kiuria kiu tutingiuga yagirirwe korwo ri ithathatũ tondu no wanyua glucophage tondu unyuite kiasi kigana atia unyuite kuma ri uguo na andu mako ningi andu matihanaine ikuri ugicukari wake ndukoragwo wi moru muno uguo ringi ona heago kamwe muthenya na cukari wake ugoka wega ungi aranywa ona ithatu kana kiwango kia iguru biu kiria kia 1 gram ona aranywa ithatu na ringi ona nduroka wega haya ni wega ni muthuri wa kwena mũrimũ wa cukari no ni aregire dawa endaga gutumira irio tu ndageria makiria indo iria ingitumira makiria oni jeri kuma thubukia ni tuonaga uguo andu magiciria dawa nicio cikumathukia muno mundu akauga ni ndikunywa dawa ni ngumenyerera na irio no tumugwetere hanini no ni agirirwo tariwo nawe mwenyewe tondu niwe murugi ni agirirwo ni athi we mwenyewe athi one dagitari wa dietitian uri wagirwo ni kumuthomithia tondu ni topic nene muno tondu kinya matunda he mari agirirwo ni he tunda taruta watermelon ibabai riu no ari itekwaisia cukari hari ringi akoni ta irigo na irebe no rihaicie riu hari kakiwango akirwe no uyu ndangiririrwo igima no atinirio guo akoni ta mutu ni mundu ni agirwo ni ari agi ure wagithiti njogo ici turagura guku taru wa gutheithia ni mwega ni ndukagure mutu wa bagiti ucio ni mwega no uri ngimwira ri tondu iyo no either igima kumutaririo horo wa diet iyo ni agirirwo we mwenyewe mutumia ucio ona niguo twiraga tari mundu angikorwo ni muthuri na riaroka kiriniki kuoneka tumwiraga kana kina mutumia tondu niwe uriruga ataririo maundu macio mothe koguo mundu no arege kunywa dawa ariage irio cia kinduire gwekaga atiriri kuri mundu agire icio irio icio na cihote gwikira cukari ni kiwango-ini kiu tuga kuri mundu ngi akurumirira na irio icio na arumirire wega fiu na arumirire wega ndanywa cai wa cukari na ndareka atia na bado murimu uyu tuwitaga progressive disease uthiaga wingihite eke guo wothe na cukari ucio ukorwo nduratuika control mundu no agirwo bado guthia kiriniki ri ukaroka ni urahaica ni urakira tondu uria cukari urakira kiwango kiria kiagirire noguo complications iriuka na riu ndaramenya tondu arauga ndari irio ndi sawa ukuri andu anini mangikorwo ni mahuthira irio ciciki na citireka ati na tariu ta ndawe kugwetetwo ni mundu ucio hau arauga glucophage ri ikoragwo iri njega muno tondu tiga tukugwitia cukari ni ongagirira mwiri waku hinya wa kuhota kinya kuoya gacukari ungi riu ukaga ku progress na ihenya wega muno haya mundu ngeraiga atiri njitagwo Kamau kuma Gacie kiuria giakwa ni kuria irio cia cukari ta ngwaci kahinda karaya no gutume unyitwo ni murimu wa cukari
Asa icio ni koragwo cirerere indo citu cia kinduire ri cikoragwo ci complex sugars ti cukari guthukia ti cukari guthukia yake kwa ndari hando na thina kigwa ri kigwa ni different kigwa ni cukari straight kigwa gitiari gitu kigwa ni gukagiukire no indo ici ngita ndoma na ngwaci ni njega muno ta cia breakfast cia rehetwo tene no rwale cukari kai cukari urehagwo ni kuria cukari ri okay ti kuria cukari straight no urita cukari straight ni uhitetie muno no kuri akowena we murimu wa cukari ni uhitetie muno kigwa ri ni nikyo githiago gikauma cukari uguo ungithie ukirire ona wakirira mugunda no undu mwe no ure wikiri atia unywereire cai-ini nake riu andu aya a cukari ri hari ura makoragwo monetio kinya ni dietitians akoni ta mucere wa hoiti ringi akorwo uyu mweru makanyihanyihia mutu wa hoiti makanyihanyihia na akoni akono kinyorie wagirio na gakiwango kaigano kanini muno akoni thanini kuringana na mboga iria wikirite hau na kuringana na protein iria wikirite hau hari no ri ithiaga haya ciria no iroka nyingi muno ni ndiraguthikiriria muno tondu ni ndirakenagira ni drona ni ura ni getha nginyite mundu raiga atiriri hi doc my blood can my blood be removed from any other place on the body than the finger when testing for diabetes on Veronica Kenyajui kuma Kangemi no roro kinye tumikihaine turia turi moko-ini tukinyo roro kuma haha ni ukuona atiriri kuringana na woni waku ni ukujita Pastor Isaac Kibaru ati thirikari ni kwenda yoe murimu uyu ta uria wa TB ne hene urigitani wa tuhu no jugi oguo tondu wariri hari mathina-ini maria makoragwo ni semanagia kinya na mundu ni arenda fiu kurumira kliniki yake no ka kliniki yake ri no amwandikira insulin ndari na mbeca cia kugura family yake ri na ringi mundu agakwara nyua dawa ta igiri ithatu na ni arongerera ni aranyua insulin ino ni arihire mbeca cia kuona akono ataramu aya turauga ukona fiu matirahota kana mbeca ciothe family ri irathondeka murimu wa cukari ona no uri 10,000 mweri na makiria na ringi cio mundu koma thangiri mugwanja ni wagirirwo ni thirikari yongerere githimi njoke nyongerere thirikari ikiongerera githimi kia mbeca iria iraheana ni murimu ucio ringi uthondeka gufuri na ithu tituikare riu tukigia diabetes magituthondeka kana ithu turuteke wira witu wa kwimenyerera na kurigiriria haya njitagwo Beth na ndina BP no ndware cukari na rua na ni thimagwo ngerwo ndire guthiaga atiriri mundu ari na murimu wa kiria mundu ari na murimu wa cukari ni akoragwo muno ari ugwatine wa kugia BP no mundu uri na murimu uyo wa BP ri tito wa gutengera thakame titoria uyu we na cukari ati no kinyagie riu no akorwo no turi ari na murimu ucio wa blood pressure na danagi ungi ni wega muno murimu ni ugwatanagio na kuonana kimwiri ni waracho kuma naroko Asha haya ni wega muthuri wakwa ndanyua dawa na ni cukari na wina makiria ma miaka 4 ni agirwo ni arorwo cukari wake ukinyite haha turauga ambiririe na diet na arorwo tondu uria tuuga kuri andu ona mangirumira diet cukari wao no haicaga ona ni nyonaga andu rimwe moka klinikini mwamba mwamathondeka mwamahe dawa ako hari agathie athimiro ero cukari waku no ukawega no ukatafona no uka 4.5 hau agatigira dawa kauga ni ndahonire no nduhonete uri oho haya thikiriria jitagwo David kuma Eldoret ugikora mundu unconscious na ndungihota kumuhe kindu gia kuria ri ni ati ungimwika wa kumuhe first aid taruo ngeciriria ni cukari uthiete thiri mundu tocio ni ekagirwo akoni ta glucose ugekira rurimi-ini tondu rurimi ni rugwika atia ni rukugucia glucose ni rukugucia glucose ukimutwaraga thibitari wega muno na kunyota muno ni soda ndikigwata ni soda riko ni murimu wa cukari Asha tukigoreda ati nirangara urenda soda fulani Asha ukoragwo ririri ka undu wemenyeria ri mwiri waku ugetaga mungaro ga thigara kana ta cai kuri andu mamenyerete ta kunyuaga cai ukaigua thainye ngikinyita nyute cai ri ona ndario ni mutwe tondu hari uria wekiri atia mwiri waku umenyeria uguo na kiucio hari uria ekite akamenyeria ki mwiri wake soda iyo riu akorwo atanyuite niretia haya ni jitagwo Mary kuma kundu gitombike toni ndina mwari wa maitu muthenya ekagwo owathi guthimwo andikite na githuri ni gutaura ndirataura owathi guthimwo hindi ciothe eragwo guthimwo cukari ri eragwo cukari wake wi 1 iko 1 je akona hatari yoyote
muno iyo niyo twitaga hypoglycemia na ni njuru no yurage taru cukari guthigo na cukari guthie no kurage mundu raithi gukira guthie iguru ni agiriro ni ndagitari marore ni kiuthiaga thi uguo tondu na no akoro ringi na ona no akoro ringi na gathina takararuta insulin igakira nona gathina kara insulin igakira ni agiriro ni athi kuri mutaramu na mutaramu thomete amurorere amwire niki ujirie akira thi gucoka na thi ni ugwati kogo wani taru akituga hypoglycemia kinya riri igikinya 2.5 na thi riu uri ugwati-ini riu urathie wanri ni ari ugwati-ini muthenya umwe no athi handu na ariganire nage gukuoneka ringi kunyesa we cukari ni gucokagiria andu kurora murimu wa cukari tisai wa cukari we wiki ni sai wa cukari na maundu maria mangiureka ni irio ri oraria kogo to cukari tumureri no na cukari ucio na tukinyuaga ri akoni anyo cukari na ndui murimu wa cukari ndwagiro ni gwikagira ikombe nyingi ndwagiro ringi ni gwikagira ta gakombe kamwe gikombe-ini gia kugia cai muthiri wakwa athire guthimwo cukari ro koragwo thakame-ini blood sugar akirwo ati ni 80 akirwo ati on the higher side ya kana mwena watini wa kurwara diabetes gwikatia ucio ni githimi kingi arahuthira tondu ria gukuheaga na niyo tuhuthagira guku ri iyo tuhuthagira millimos we iyo aragweta ri aragweta ngira arahuthira na milligrams miniro ihuthagirwo ni the Americans no ni agiriro ni atware muthuri wake clinic taru county government ciothe gutiri handu citari na kire na clinic ici cia diabetes ni agiriro ni amutware arorwo na tigari wone fasting sugar hari nginayo ika utatuge ugakundio gikombe kina mai na cukari ukarorerwo riu makarota tuge 2 hours gikinya ri cukari waku urarinjira ha yagiriro ni amutware mutumia ndaraiga tore kerega ati muthiri wake ni agire hinya wa undurume ni cukari kuhaica kana ni kugwathi kuhaica niguo gutumaga ukinye hau na tiko kuhaica gwa cukari na tako ni kwari controlled that yakinyete hau no hinyo cio wagire tondu agire cukari wa haicire no gikara ihinda iraihu utacoketio thi riu githukia nervous system handu mami wito ena cukari na pressure na guturwo ni marungo na maguru agika exercise iriko na mundu no aria matunda ta maepo itunda ria apple no aria ona matunda maya mangi tutinauga ndakari no uria merago marie kiria marie kapisi kanini gacunji kanini ndakari ta uria ungire irgo yuma naki uguo ringi he uria dietitian ni mama advice abo no taru ucio ri uria ndiraigua tondu arauga maguru ri ni ndaigua tari na kindu gitagwo arthritis na murimu wa arthritis ri we wa mahindi ri wa joints ri ni nega cushion kana gakora hau ringi gathirite taru ucio agirwo ni gwika exercise ya walking agathie handu ta ndagika 30 uguo o kiria constant ta maita matatu wiki kana ndagika 30 kana o muthenya ta ndagika 15 na ndoigwa kaguo na ne kuguithia in fact kiria mazoezi macio areka ne kuguithia pressure yake na ne kuguithia cukari ucio na no eguteithia joints yake abetire koguo BP no ni gwika mazoezi ne kuguithio kuri taru ungethi andu aria blood pressure yawe takoragwo ithiete na thi muno ri itathiete iguru muno ri meke mazoezi ri hari undu angika na ikari atari dawa tondu nyekire mazoezi ni wega muno mundu wa na murimu wa cukari no ahuthire uki ukiona guo no cukari na ni mundu ukine cukari ti mwega he mundu na diabetes no kuongerera ni ukuhaicia haya riu ri hahe na mundu ranjira atiriri rengi muno no tafari no njega ya ndagitari na etagwo Kimani kuma kundu gitagwo race course na akoretwo ena murimu wa cukari kahinda ka miaka 28 riu arori atiriri kwina mweke hihi ciana ciakwa no cikorwo diabetic ni ciendaga riri ni ciendaga cigaikara nacio igithimagwo angikoro cukari uthiaga atiriri angikoro kwina mundu family taru take uri na guo ri ni ciana ciake no akorwo acinengerete gene ya kugia na cukari riu mekwenda magaikara magithimagwo magaikara makirogo ona kamweke akamatwara marorwo
ciuria nyingĩ mũno irathi na mbere gũka thĩinĩ wa studio we tũtũmĩte kĩũria namba yakwa SMS nĩ 2288 na no twahingũrĩra raini icio cia thimũ raini icio cia thimũ nĩ 0706535353 kana 0706525252 ũria kĩũria gĩaku mũthĩ tũrarongoria mũrimũ wa cukari atĩ ndagĩtarĩ Consolata Mwangi ũrĩa ũrateithia gũtaũkwo ũhoro ũyũ wa mũrimũ ũyũ wa cukari tuthome na tumenye we ũhutĩtio nĩ mũrimũ wa cukari na atĩ ũngĩka nĩgetha ũhote gũikarania naguo na we ũtagĩte rĩ ũngĩgitĩra atĩa tondũ nĩguo mũrimũ ũyũ ndũhonagwo no makĩria ta type 2 na nĩyo nyingĩ gũkũ mũno bũrũri-inĩ ĩrehagwo nĩ ũndũ wa mĩikarĩre itũ na kĩrĩa tũrarĩa. Ndagĩtarĩ ciũria ciũkire gũka na wega mũno nĩ ndona ũrĩa ũkũnjĩraga nĩ ciũkaga nyingĩ na tũbatiĩ kũruga na maguta ta marĩkũ nĩ mũndũ ũroria akĩũria kwĩ maguta marĩa tũrugaga namo no matũme nginya tũrware cukari no matume mũrimũ waku wa cukari ũthũke ũkĩra tondũ tũkwĩrire tugire atĩrĩrĩ harĩa mbere-inĩ mũrimũ wa cukari rĩ nĩ ũrathũkia tũmĩkiha tũrĩa tũtwaraga thakame nawe nĩ wongerera maguta maya rĩ akorwo nĩ maguta marĩa maritũ rĩ mathiĩ kũu thakame-inĩ namo nĩ mahinga mĩkiha nona nĩ wambĩrĩria kũgĩa na mũrimũ wa ngoro na ndũrarĩ naguo nĩ wagĩa mũrimũ wa pressure kũhaica na ndũrakoragwo naguo nĩ wagĩa na stroke rĩu maguta marĩa makoragwo me mega makoragwo maguta mothe ũrona ma liquid nĩ mega no takorwo no ũhote tiga makoragwo mekĩrĩa tiga makoragwo na goro hanini olive oil nĩyo njega biũ nĩyo hũthũ biũ ũkiuma olive oil akorwo ndũkũhotana na olive oil the next best ni sunflower oil ũguo rĩu ũgathiĩ ũguo no ma liquid nĩ mega maya mangĩ njua maitho ma Benco sunflower sunflower nĩ maguta marĩa matarĩ nĩ ta organic kana ta kĩngĩ makuma kwĩ mahũa macio ihũagĩrĩre kĩhanaga gĩkĩ kĩa yellow kĩhana ũguo kĩmũrĩkĩte ũguo ona macio mega makũruga namo ona nĩ mega marĩa best biũ nĩ olive no nĩ marĩ goro mũno no ũngĩrora mbeca iria ũgatũmĩra rĩrĩa ũkarwara ta mũrimũ wa kidney ũgethagĩrwo higori kaba ũgũrĩte maguta macio na magakoragwo maguta macio nĩ manini ti ũrĩa andũ mekagĩra iciko nyingĩ kĩrĩa ũkarĩora ũtũnini tondũ ta maya mangĩ makoragwo mekĩrĩa mahana rĩu ta kĩhiga ũguo kĩhana kĩhiga akĩingĩra mĩkiha-inĩ gĩaku na ũguo gĩtarahota kuma na ihenya na andũ nĩ merete kanyama choma mũno nĩgacũngagĩrĩria kanyama choma nako karĩ maguta maingĩ mũno ndũramona we no marĩ kũu thĩinĩ nĩ mongagĩrĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuongerera maguta marĩa matakoragwo marĩ mega cholesterol ĩrĩa ĩtakoragwo ĩrĩ njega tuthiĩ na mbere na mbere na gũthoma SMS thengi mũno ndagĩtarĩ Consolata nĩ aratũrathima mũno ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamanga wa Nyota ekũrĩa mwena wa Rũirũ nĩ nderirwo atĩ ndĩna cukari ndĩna njohete nda na ndarĩ na mĩeri 7 no ndageririe kwĩyũmĩrĩria nginya ngĩheo kana no mũthuri wakwa nĩ atũmaga ndĩcirie mũno na ndahotaga kũndeithĩrĩria rĩu angĩka atĩa koguo noguo ena nda na rĩu nĩ agĩa na meciria maingĩ mũndũ ta ũcio agĩrĩire gwĩka nĩ weka wega no ngwĩcirĩtie ũhoro wa kũhutia ĩyo ĩtagwo gestational diabetes kũrĩa atumia magĩaga cukari o magĩa nda na ona eyohora mwana uma cukari ũcio ũgathira agĩa mwana rĩngĩ gestational diabetes nĩ ahĩrĩria tu ohete nda yũkaga tu rĩrĩa ohete nda na eka atĩ agĩa mwana ũhoro ũcio ũgathira na ndũrawĩigua rĩngĩ oha ndenge cukari ũcio goka na agĩa mwana ũcio gathira no mũndũ ũyũ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera mũno tondũ hana ta ũrĩa ta mũndũ ũrĩa tũkũgwĩtĩte we borderline angĩaga gũcenjia nĩ agĩrĩirwo nĩ acenjie ona acenjie tondũ we aragĩa diabetes rĩrĩa ena nda no mũndũ ũyũ ũragĩa diabetes arĩ at risk ũgacenjia ahane ta mũndũ ũrĩa nao ũrĩ na kĩna food diabetes acenjie mũtũrĩre wake ũrĩa tũkugĩte ndiroria atĩrĩrĩ my brother akoragwo na hasira nyingĩ mũno na njũru ona tũmahĩtia twa mũtũ tũnini na no hote ona tarũ na ekĩrwo kaũndũ nĩ mũndũ wonĩa mohũrĩte na karakara mũno nginya kanjia no kona tarenda kũrĩra na nĩ nginya atĩ agĩkoma no nginya akome na gĩbũũ kĩa maĩ no ikorwo nĩ mũrimũ wa cukari ũcio rĩngĩ rĩ tarĩu hasira icio ciake rĩngĩ no ikorwo nĩ personality kũrĩ andũ marĩ mũthemba wa ũrĩa ũmbĩtwo rĩngĩ nĩ ũguo no tarĩu ũyũ ũrathiĩ kinya gũkoma na kĩbũũ kĩa maĩ rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ arorwo does low sugar cause fainting in burials ũrona rĩngĩ tarĩu mũndũ kwĩ mathiko na andũ aingĩ nĩ maringĩka
acio matiringĩkaga nĩ ũndũ wa cukari, maringĩkaga nĩ ũrĩa nervous system yao ya kuwa ũndũ ũcio. Moderaga ahuthagira Humulin, ita Humulin kana Hamalin? Humulin insulin. Humulin ya 70-30 na thutha kumihũthĩra ndingĩhota kũruta wĩra ona ũrĩkũ tondũ wa kwaga hinya na gũthithina mũno na kũinaina. Nĩkĩ gĩtũmi? Ucio no korwo nĩ ũrĩera kare no korwo nĩ rakĩra hanini. Iyo 70-30 nĩ ndukanie na soluble karĩa ga kũruta wĩra na ihenya na ĩngĩ long acting tondũ insulin nĩ mĩthemba mĩingĩ. No korwo kũringana nake na ũguo arauga rĩ aroneka ta irakĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ acoke he ndagĩtarĩ wake amwadjustire rĩngĩ kiwango kĩu kĩgũithagũithio. Insulin mũndũ no ethecire kana nĩ kũrĩ ya gũkundio? Asa ĩrĩa twĩnayo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ nĩ ya gwĩtheca no ta rĩu bũrũri ta wa UK nĩ marĩ nayo mareka ũthuthuria kũu nona nĩ yambĩrĩria kũhũthĩrwo ĩrekĩrwo spray kĩrĩa kanua under the tongue. Nĩ tondũ wagĩrĩire gwĩtheca maita maigana muthenya ino ya gwĩtheca? Muno iria tuhũthagĩra mũno andũ mathecaga maita merĩ o mũthenya. Kĩroko na hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũcio ndegũkĩihũra ironda mwĩrĩ. Methecaga haha njohero hatirĩ ironda cionekanaga na harĩa makoragwo magĩtheca rĩ hatikoragwo na ruo mũno ona ndũngĩona we ndũngĩona ta ruo na mũndũ no atũre thecaga no rĩu nĩ monetio rĩo mũndũ athiũrũrũkaga agĩthecaga ndagathece handũ hamwe. Ndagia kuigwa kaundu kanini no ndire ruo muno tore ungĩkorwo tara watheca handũ hangĩ. Na ruo wega nĩ gwĩtheca nda. Haha nda-inĩ nĩ makoragwo monetio harĩa megwĩtheca na agathiũrũrũkaga kwambĩrĩria mwena wagathiĩ ũguo. Hatikũihũra? Hatiyoraga. Ndio gacindano kau nĩ kanini muno kamwira arĩkĩtie gũkinya mwena ũyũ rĩu nĩ egũthiĩ kĩrĩa ũcio. Haya atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tũkĩrĩkĩrĩrie tondũ rĩu thaa citũ nĩ cirathiĩ gũcithirĩte rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ngenda andũ mamenye megiĩ mũrimũ na njĩra nguhĩ mũrimũ wa cukari? Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda andũ mamenye kana njokere rĩngĩ rĩ mũrimũ ũyũ no tũũrigĩrĩrie kana tũtũme ndũgoke na ihenya we delay mũrimũ ũyũ gũka nĩ ũndũ wa maũndũ macio twauga ma gũkorwo na activity na irio citũ tũcenjie na ithuothe as a nation tũcenjie na tikũroraga ũkauga niĩ ndirĩ mũtungu niĩ ndigwĩka exercise onawe no ũnyitwo na angĩkorwo ndũrĩ mũtungu hĩndĩ ĩyo twambĩrĩrie maũndũ macio. Haya nini thimagwo rĩrĩa ndĩ mũrwaru homa BP yakwa ĩkoragwo thĩ na ũtukũ thiaga bata mũnini maita merĩ no ũkorwo na cukari tondũ ona ingĩkanyua cai wĩna cukari mũingĩ no nginya nyue maĩ ũnina nĩ cikuma saika? Nĩ agĩrĩirwo nĩ arorwo nĩ agĩrĩirwo nĩ arorwo ta rĩu ũguo nĩkĩo ndĩrakwĩra we nĩ increasĩte ta rĩu ũcio nĩ already nĩ areciria nĩ agĩrĩirwo nĩ arorwo. Rĩu haha hena kĩũria ĩtaramenya tũgũkĩũria tene no tũgũkĩũria kĩũrĩtio atĩ niĩ ingĩrĩa irio ciĩna cukari ndĩthũaga private parts na ngagĩa pimples na ndathimwo ngero cukari ndirĩ ndeithia. Angĩrĩa irio ciĩna cukari ethũaga private parts. Kĩndũ ndĩreciria rĩ kĩndũ niĩ ndĩreciria rĩ mũndũ ũcio no akoragwo rĩngĩ na fungal infection nĩkĩo arethũa ndigwĩciria nĩ cukari ũcio no nĩ kwenda rĩngĩ arihe mũthuthuria ũrĩa wĩ hakuhĩ nake nĩguo maũrore wega. Haya niĩ aciari akwa othe rĩ erĩ ndĩmatete kana makuĩte nĩ ũndũ wa cukari tata wakwa othe nao nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa cukari no gũkorwo nginya ithuĩ no tũrore mũrimũ ũcio? Chance iyo nĩ nene mũno harĩwe chance yake nĩ nene. Cukari nĩtiganagĩrwo nĩ genes ũrĩa ihana gũtuĩkaga ũngĩkorwo na a first degree relative na cukari onawe no ũgĩe first degree relative nĩ ta mamu wanyu baba wanyu mũrũ wa nyũkwa mũrũ wa maitũ ti mũthuri na mũtumia kana cũcũ wanyu gukaguo ũcio andũ mũrũmanĩire gĩthakame nĩ mũkũgĩa kana mwana mũrata wakwa wĩtagwo Kamau wa Kanetheri nĩoka. Ndagĩtarĩ nĩ wega gũkuonera haha. Thengio ciũria nĩ nyingĩ ndĩrona ciũrĩtio haha no ndingĩenda tũririkanie nĩ rĩrĩ maũndũ merĩ dalili iria cio cienyewe mũndũ angĩona amenye ũcio nĩ cukari na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kana mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo hena andũ marauga atĩ anga ũngĩthiĩ India mũndũ nĩ ahonaga maũndũ ta macio. Aca ona wathiĩ India mũrimũ ũcio ndũhonagwo reke nyambe njokie kĩu dalili mũno rĩ nĩ mũndũ kũigua nĩ aranyua maĩ maingĩ nĩ ũrathiĩ bata mũnini maita maingĩ nĩ ũrarĩa irio ũkaigua ndũrahũna na kũigua nĩ ũrĩa irio na bado ũrĩo mũnogu icio mũno nĩcio dalili. Nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ mũrimũ ũyũ tuonaga ũkĩnyita andũ akũrũ?
Kiria type 2 diabetes ri muno yukaga andu aria makinyite miaka 40 no riu kurigana na meikarire itoria tukugite ri 40 na guthina iguru ni turona andu anini magika ati no nayo no lifestyle niguciria no ciria ingi irorio na nyingi ni gucoketio mama mundu wohete ndari na ena sukari ri no eko CS hatire na gitumi hatire na gitumi hau na mwana ucio sukari no undu ucio no kinyire mwana ucio wenda agikoro tihede yo no mwana ucio na jeans akenene hano agie to ino ogie gestation nina ya hedire gestational diabetes ri ono yarakoni at risk of getting diabetes na mundu mukuhaniririe nake githakame ona keno agie niwega muno ndagitari ndu ogwo watareka mwe na kiria kia mwisho acha ndi na kiria kenge njoroge togo gitiriha na gucokiria ndagitari